Thoko ino ihingitwo thutha wa arwaru 5 wa COVID-19 kwĩrĩkana maumĩte itũra-inĩ rĩrĩ na mararutaga wĩra o thoko-inĩ ino, onjoria magĩteta gũkorwo matahetwo notithi. Koria atiriri tutirahetwo notithi undu uyu urokire na mathaa maigana ona turacoka turerwo atiriri ati tuohe mirigo tuthie thaa ici ri nginya kuri andu maigite mirigo githie kuruta ri uratengerio ta wi bururi wene tukwenda twirwo atiriri twi bururi wene kana twi Kenya ria twaciarĩirwo. Maugite to thoko twirahingirwo kuona na matuka mwena uyu ni mahingitwo undu uria mamenereirie na njira nene. Ni man turahithika muno endia na aguri nginya arimi to mana kihotorera murimi ekuhandirio ciake igabuthira mugunda ti undu mwega na ni hana mwendia ndaitenga ngarikia kumatha murigo wakwa wabuthira gito tikindu kiega kana mwene githaikiria ni athire mutu wake ni uthukie tikindu kiega ni twakihingirwo nduka ta icio marabunja nduka na ti mobu irabunja ni thigari to mana kihotorera twarikia kuinuka themo ya utuku ni maratigara kandi wacimani emoci no thigari ciraia na yuthi. Ihinda-inĩ oro rĩu maugite maabitha borithi arĩa maigĩtwo kũhingithia biacara ciao ni marahũthĩra hinya mũkĩru na gũkorwo makimarumia bara nginya mĩciĩ-inĩ yao. Mali tumekaa tunajaribu kila mtu akae mbali mbali, hii mtu ause vitu yule alikuwa naye wanakataa. Saa hii wanafuata watu mpaka kwa kijiji, wanapigia watu kwa kijiji. Huyu mtoto ni wangu, sipokuwa nimepika hiyo msika ya askari kaanguka chini, huyu angekufa. Wanamkanyaka na ni watu 6. Hiyo ni ugonjwa kumaliza ama wanataka kuua. Rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo mathimwo kana kũrĩ na amwe yao marĩ na coronavirus na nĩguo mahingũrĩrwo biacara ciao kuona nĩkuo marutaga ũboco wao wa oro mũthenya. Tondũ tuigarĩte ta andũ me Uganda kana Tanzania na tuike Kenya. Tumaona ni tuigete kuma mweri wa 3 mweri wa 16 ni tuigete tukoretwo tukiiga mawatho mau na tukoretwo tukiigana na nafathi iri njega andu aria moneganire mari arwaru ni matwaro quarantine kana mathondegwo na marwarete na mirimo ingi. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiku wa Wanjiku.